Tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ wa 2019 nĩ mũthenya ũtakariganĩra meciria-inĩ ma ciana 41 na iria ciorũraga taũni-inĩ ya Naikuru. Kĩrĩa meĩraga no mũngũrũri ũrĩa mamenyerete wa maabithaa a kanjũ wacokire kũgarũrũka na gũtuĩka thabarĩ ya ũtukũ nginyagia bũrũri matũĩ. Atabania a gĩko gĩkĩ mategũkũrana ũgitĩri wa ciana nyinyi na iria ciarĩ imwe cia ciana 41 iria ciaikirio ngono. Tũkĩnyitĩrwo kũrĩa State House kũrĩa twathiaga kũhurũka. Magĩtũnyita o wega matarĩ na maũndũ na magĩtũtwara obici ĩrĩa yao kũrĩ thaa 5:30. Tũkĩhurũka tũkĩhurũka o kuo nginya thaa 1:30 makĩrehe imwana ingĩ. No twĩ kũrĩa thĩinĩ arĩa twanyitĩtwo mũthenya twarĩ andũ 21, magĩcoka magĩũka na andũ 20, makĩhinga andũ 41. Hau nĩho macokire magĩtwĩkĩra ngari yao, tũgĩciria ithuĩ tũratwarwo Nakuru police station o ũrĩa tũmenyerete, no rĩu tũgĩkora kumbe nyamũ ndĩani ciratũtwara bũrũri ũngĩ tũtarĩ twathiĩ. Itua rĩa kũmatiganĩria gĩthaka kũndũ kũihũirwo nĩ ũgwati nĩ ũndũ marauga mangĩwĩiganania na gĩko kĩa ũragani amu matigirie hanini gũtharĩkĩrwo nĩ aikari a Chemusus na arĩa mecirĩtie nĩ ekinaĩ mahithũkĩire itũũra rĩao. Kuma harĩa twaumire handũ hetagwo Torongo nginya Chemasusi twoire makĩria wa mathaa 4 no tweragwo atĩ nĩ kilomita 2 twathiĩ. Kilomita 2 na mathaa 4 rĩ, ĩ kilomita 200. Nĩwona hau ona no mũgũkuĩra bara. Kũrĩ ciana ici, thirikari ya Baringo nĩyo yatharire mĩtũrĩre yao na kũmacokia na mũciĩ na kwambĩka thabarĩ ya gwetha kĩhoto kĩao. Na ũmũthĩ ũyũ ndĩna ũgima wa mwĩrĩ na ndirĩ ndona wathe o wothe kuma hĩndĩ ĩyo. Kĩu nokĩo gĩtũmaga bado ngĩe na mwĩhoko wa gũkorwo bado. Itua rĩa kũhamũrithia ciana ici rĩrĩkanaga rĩaumanĩte na itanya rĩa thirikari ya Naikuru rĩa gũtheria taũni ĩno, ciana ici igĩcakaya meciria marĩa mũingĩ na thirikari ĩkoragwo namo kũrĩ o, makĩongerera kuga onao nĩ anyiti itemi harĩ ũkũria wa taũni oro yothe. Ithuĩ tũrĩ andũ, na ona angĩkorwo taũni ĩno ĩrenda ĩthondekwo ĩtuĩke city, nĩ mamenye atĩrĩrĩ, city yoka yatũkora, koguo nĩ ikare ũrĩa tũraikaraga, no tũtigũikara ũrĩa city ĩrenda. Nĩ ruo marauga matangĩriganĩrwo nĩ ruo makĩria thutha wa kũrwo nĩ atano ao hingo ya mũngũrũri ũyũ. Na tũgĩcoka tũgĩtara ithabu, na nĩ tũĩ andũ arĩa marĩ kũu, angĩ nĩ agũrũki, tũtirĩ twamona matirĩ macoka Naikuru. Tiũĩ kana no korwo marĩirwo nĩ nyamũ kũu kana gwathire atĩa. No na kũrĩ ũguo, ciana ici ciugĩte itirĩ na itanya rĩa ngavana Kinyanjui kũmacũnga mũhera, ĩndĩ makoria thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia ihoto ciao. Korwo ahotaga kuoya agakwĩra aca, reke ngũrũgamĩrĩre harĩa ĩ, wĩbundithie ona gakothi bura. Mũndũ ũcio ndekũrega tondũ nake nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũrenda gũteithĩka. No rĩu wagĩũka ũngĩrĩte o rĩmwe huhuhu hau rĩ, yani nĩ ta mũndũ yani nĩ ta mũragani, nĩ ũrona? Atĩ nĩ gũtheria taũni. Thengia ya ũramati wa ciana ici ũrĩ wĩra wa thirikari cia kaunti, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ateanĩirie riboti ya mũthenya wa ira ya Senate akiuga nĩ riboti ĩihũirwo nĩ ũteti. He maũndũ matatũ, nĩ kũrĩ ũmũndũ, nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ watho. Mangĩiga watho kando no mahingie maũndũ maingĩ. Mangĩrũmĩrĩra ngoro ya mũndũ na arũmĩrĩre mawatho ma Ngai. No ũngiuga ũgũbuata watho, no ũthondeke maũndũ maingĩ kana ũthũkie maingĩ. Rĩu hau nĩ matua mao mabatiĩ makorwo magĩciria ũrĩa mangĩka. Suluhisho sio kuwaweka kwa malori na kuwasomba na kuwapeleka kule mashambani, maana bado watarudi wata, wata, wata tu na hatuwezi sema kwamba labda tunasema hii sio shida. Shida ambayo iko, yule ambaye anasema kwamba sio shida ni mtu ambaye ana deny, wako in denial kusema kwamba hii sio problem na problem iko. Rĩu mwĩhoko ũrĩ kũrĩ rũhonge rwa DCI na rũrĩa rũhetwo mĩeri 2 gũthuthuria gĩko gĩkĩ na kũheana macokio kũrĩ mbunge ya Senate. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.